Gũkũ thĩ kĩambĩrĩria kĩamo gĩothe gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wa maandĩko na tũngĩrora nginya kĩhiko ti andũ mecirie ũguo atĩ no maikaranie nĩ Ngai we mwenyewe wambĩrĩirie maũndũ maya na maũndũ ma kĩhiko rĩ Ngai akĩũmbĩra Adamu akiuga nĩ tũmbĩre mũndũ ũyũ mũndũ mahanaine na magĩrĩirwo ndiũĩ kana nĩ weciria barũthi nĩkĩ gĩatũmire Adamu okĩra toro auge rĩrĩ ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa ici nĩ nyama cia nyama ciakwa ndiũĩ kana nĩ weciria nĩkĩ gĩatũmire auge ũguo Adamu kĩrĩa gĩatũmire auge ũguo rĩ Adamu akiumbwo rĩ ombĩtwo ena mĩena yerĩ akuĩte nginya mũtumia thĩinĩ wake rĩu nĩ separation yekirwo Ngai akĩmũtwara thieta agĩseparate mũtumia kuma he mũndũrũme tondũ gĩthoma thĩinĩ wa Genesis kĩambĩrĩria rĩ ĩrauga atĩrĩrĩ nake Ngai akĩũmba mũndũ mũrũme na mũndũ mũka no acoka ningĩ wathi chapter ĩyo ĩngĩ kauga atĩrĩrĩ akĩũmba mũthuri na mũtumia ũguo mbere rĩ Adamu akuĩte mũtumia na agakua we mwenyewe na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ nĩ ihĩndĩ rĩakwa tondũ riumĩte thĩinĩ wake ũguo nĩ amenyaga ekuĩte indo igĩrĩ nĩ nyama cia nyama ciakwa tondũ arora rĩ onire nĩ ĩrĩa yake yagayo maita maya nĩ mahĩndĩ make magayanio ũguo no ihĩndĩ rĩakwa ũguo rĩrĩa wahũra ihĩndĩ rĩrĩa nĩ ihĩndĩ rĩaku nĩ ihĩndĩ rĩaku we mwene wekaga atĩa ũgũthaga rĩu handũ ha kũrĩenda handũ ha kũrĩtungata handũ ha kũrĩcaĩra we woyaga rũhĩ ũkagũtha o nyama yaku we mwene yes ũgĩcokereria rĩ mũndũ wanatisha kuoya guoko akagũtha mũtumia rĩ agũthire nyama na mahĩndĩ make agĩciria nĩ ma mũtumia aragũtha nĩ ciake imwe agũthire nĩ ta kũgũrũka too bad ũngĩhota atĩa kwĩhũra very bad kĩndũ kĩu nĩ gĩa thogora mandakwĩra onokorwo nĩ nyama cia nyama citũ gwatuĩka atĩ amenyererwo na mũmenye hau nĩ ekwaria hau nĩ egũikia kaũndũ tondũ rĩrĩ ngũndũ nguonithagia mbeca ũmenye atĩrĩrĩ mũrũme nĩ wa bata tondũ nĩ nyama ici citingĩ kondia rĩho rĩ nyama ĩno ĩngĩtũga ndĩkahũrwo ndĩngĩonekire ũguo nĩ kwambĩirwo nĩ kwamba kũheo gĩtĩo nĩgetha ni mũthuri mũtumia agacoka na niĩ ndĩ mwena wa barũthi aya rĩu rĩ thimo 31 rĩ ũngĩenja mũhari wa 10 thimo ĩrauga atĩrĩrĩ kaĩ mũtumia Ngatha Ehinya Kuoneka kĩrĩkanĩro ndĩrathoma kaĩ mũtumia Ngatha Ehinya Kuoneka nĩ gũkorwo thogora wake ũkĩrĩte tũhiga twa goro we wĩna thogora ũrĩkũ ũguo rĩ ũyũ ũratĩo rĩ nĩ Ngatha na thogora wake nĩ mũnene mũno na kuoneka kwa mũtumia Ngatha kwĩ hinyama mũcio wĩtagwo mũtumia Ngatha ũngĩthoma thimo ĩyo ũikũrũke rĩ nĩ ĩratuonia wĩra wa mũtumia Ngatha ũrĩa atĩ ehangagia okĩraga tene akamenya ciana iria irĩ akamenya mũthuri nĩ anyuire breakfast no ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ atumia igana mamenyaga mũthuri anyuire kĩ akiumagara ũguo thĩna nĩ kuona Ngatha gĩkoneka ti atĩ ti akũmĩtĩa matarĩ ho meho no rĩu Ngatha ĩrĩa rĩ naguo Ngatha rĩ ti gũka ũkaga nĩ gũthondekwo thondekagwo na ndakwĩrire wega mũtumia ndokage mũtumia okage material barũthi arenda rĩrĩ tũgũkĩte wega nĩ ndamenya ũrĩa barũthi arenda gũke Ngatha Ngatha ndĩku ĩthondekirwo no mandĩko macio aya ĩrauga atĩrĩrĩ thimo 31 twanjirie mũhari wa 10 ĩikũrũkĩte ũguo no twage gũthoma mĩhari yothe no mũthikĩrĩria agĩthiĩ athomete yothe rĩ nĩ ekuona mũtumia ũyũ warĩtio nĩ Biblia atĩ kaĩ mũtumia Ngatha Ehinya Kuoneka nĩ gũkorwo thogora wake ũkĩrĩte tũhiga twa goro mũthuri we nĩ amwĩhokete na mũthuri ũcio ndangĩtuĩka mũkĩa ndangĩthĩna ũguo mũthuri angĩthĩna amenyerere na mũtumia Ngatha tondũ mũtumia Ngatha atũmaga mũthuri atonge nĩguo maandĩko marauga ndangĩtuĩka mũkĩa mũthuri ũguo mũthuri ũkĩona ũgĩthĩna ũkamenya we ndũrĩ ũragĩa na Ngatha ĩkauga atĩrĩrĩ mũtumia ũcio matukũ mothe ma muoyo wake ekaga mũthuri wake wega ndangĩmwĩka ũru
mutumia matuko make mo ti ucio ti mutumia wa guconorithia murume aca na turite amwikite wega na nikyo kuona atumia marari ho ona muthuri angithia nywe kaboye wiru barwa mugire mutaro hari akomete aigirire kaburungo gake ainukie na inukie tie nyugutanie thi athambie acoke heirio na akomio riri mutumia ngatha mutumia ucio ti mwega we nake Thogora wake no aigua na ehinya kweka atia kuoneka ehinya kuoneka material ni material hego arauga riu uthondeke ni ngora waheo ngora utume watuma kinyamo kiarie ni haku my dad ne vudi nyonaga agura ngora ri ngamura na karura na gacoka gakarara haha gacoka ngono ya magathi riu mutumia aguo ni guikaria uguo good umuthondeke na mbere niki reke mutumia uyu a feel ati ni ngatha ni nyama cia nyama yaku tondu riri oni tugire wega nyama yaku ngimigutha ati nyama yaku ngimiconorithia ati ungithambia guoko kumwate utige gukungi ati guku ni guo gwakwa guku ti gwakwa ithi towe kuconoka ungithambia mwiri waku ati andu athambia wa mutumia ungihumba thuti ati na tai mutumia athiage na mafurota ati ungithambia ugithambia tena nduthambie mutumia athere yes athere mutumia gutherari atheraga tondu wa muthuri ukiona mutumia bara munyogoku wega mutheru ni gutheria atheretio ni muthuri we kabisa yes athere ni kuri muthuri ngatha mekuo onao athuri ngatha ona Thogora wao ri nake muthuri ngatha ri muthuri ngatha nake ni gwetha ethega indo agakirehera mundu nake agakira mata agakenia mundu wake tondu anda mwugire atiriri tondu ni nyama cia kwari na ihindi ria mahindi ma kwari agikiuga uyu ri ahana tani ni kuga kuma hau makianjia gutwara na kamuturire ka wendo na nokyo nginya riria mehirie ri mateng'eririo eri kwihitha Adamu ni angiarugite mutumia ugihe riu ni awakinya tutire rumwe no eri mathire kwihitha me hamwe ni kuga ati ona mehitie ri mari ona wendo ona kwasa riu nona point iyo ati ona magitua kwihia ri mari ona ngwataniro magwatanire nginya makihia koguo Adamu ndangiakararirie mutumia wake tondu ni amwendete na nikio koraga kaingi atiriri mutumia ni ararorwo muno uria mucio kurugama no tareke tu emphasize hau na hau ngwicira niho harehete kienji muti Adamu ndakararirie mutumia wake tondu ni amwendete yes but umuthi uyu ri ni maundu mothe jigwa giatumia gitikagia kiara mugikuyu agiuka akiumbuthukira hau uguo ucio ona ndangiatwikire Adamu akianjikuga giatumia gitikagio kiarara ngwiciria ni akirorire uria Adamu aheirwo itunda mugikuyu nu yetua mugi muno akimenya we ndangiriria akiuka na kamsemo koguo ona mutumia ngiuga undu uria wi wama no ndu uria urikika amba gukarario no ni agiriu ni gwitikanio nake maundu mo agirire gwitikio apuruvagwo rongu baadaye akwire ria itunda kaba muririte wona mwariria ri maumirira ri ni megutuma anyihe mumenya hau kwari ni hega kwari okay riu ri ungirora Adamu ri hihi Adamu kwi maundu atendire hawa wega ini hetha riri mundu amikare akimenya mugunda-ini uyu ri mibango na mihaka uria eigitwo nigetha mundu uyu ature amwathikagira to mutumia ni wa gwathika na nima mutumia ni athikire tondu riu nionire mundu wa mutariria akimwira cha mutireritwo ati ni mugukua ni gutura mugutura ngwiciria Adamu ri onake hario handu ahititie to ni ngikara akiririkanagia mutumia uyu wake agichochiaga magicera mugunda yakamenya no ririkanage ni twakanirio na hau ni ho athuri mafirire to ni magite gukinyia ndumiriri ya Ngai kuri atumia ao na ciana ciao no ni kinyonaga undu ucio tawagarurukanire hari ari mutumia ni shaitani wa muhenia riu nake muthuri umuthi ukungithuka no igaga ni shaitani no ni aririkanaga shaitani uriku uri wahenirie mutumia wake me mugunda-ini so defense ya thuri na shaitani ri turona tayo imire haria no ikihana ta yagaruruka kuma kuri atumia no ni wega ndu kumenyo
Kwe maundu mamwe andu magakinya kure icira-ini na shaitani akamagarũrũka tondu maundu mothe andu macokagiria shaitani. Mundu riu mire nyumba oya mbeca ciothe iria ikuigitwo athia anyua ciathira acoka oria kuga ni shaitani. Shaitani ri amukunureire njohiku rugamira hau twambe turugeitha twira na ni uranyita mwaki ciande ga thaa igiri. Umuthi nderetia umuthi ndungitigithia tondu twi haha kwaria cararuku. Reke tuge wendo ni ndu, reke tuge mundurume nu twiga nyama cia mundurume nicio ciagairwo ciarutirwo guku mbaru-ini na ki o kiu uhuraga niwe wihuraga. Yes, no imagine ukihura hindi riu unaga ni riaku we mundu ucio rumaga na maka niwe wirumaga tondu mundu ucio rutirwo kuri we oguo ri we ori hau na wona ne duplicate original ni thaigiri cia wa ni original ti duplicate photocopy. No njokereria ona twaruga itha Mr. Mumenya tareke tuthii na mbere tumenye atiriri bare uri niki giki giatumete onye thiini wa mucii ni maundu mariku macio mangitumete onye. Okay, ni kuri maundu maingi mangitonyerera kihiko na turia tugire riria okuga ino ni nyama ya nyama ciakwa na ihindi ria mahindi makwa ni kuga mundu ucio ni omwendete no twathia ngari ndiĩ kana ni nyama ino yanjagia hi kugunyara nigetha hihi kioneke kiria ndonete githaka nikianjia kufade na especially andu manjia kugia gatwana hau niho wonaga responsibility cianjia kuingiha angi makanjia ku withdraw kihiko-ini kiao makanjia kweherera majukumu mao aronete muiritu muthaka riu akona mutumia wanjia kugia giko mutumia wanjia kununga iria ria mwana mutumia urethambaga riu ukona ni anjia kunyihia nginya mithambire tondu majukumu ni maingiha mawira ma nyumba ni manjia kuingiha riu ukona atiriri kwi maundu maingi manjia gutonyera riu kihiko kianyu tondu uria murarama ri noguo na mathina marathi makiingihaga o hau ringi ugakora riri in-laws nao ni manjia kuingirira o hau aratano ni manjia kuingira kihiko giki kianyu tondu ni mwaga gwikira defense ya kihiko kianyu na hindi ciothe mukihikania ri muthuri niwe ruirigo rwa mucii wake ruirigo ruru ngiaga kuruma wega mundu wothe atuike no atonyerere kihiko giki hau niho wanjagia kuona mathina manjia kuingira andu mararagia wega ugakora miario ni yanjia kunyihanyiha ogo third party na ingira tondu ni ona loophole thiini wa ruirigo ruru ni ona ruirigo ria rwikiritwo haha na ingiro inainio no kwa rungigwa mathaini ru no atonyere handu hothe ndaragera gate ni aya ro iguru gakuga tondu akwa ruirigo rwa mucii ucio ti rurumu haya murata waku he muno ni agutonyerera haya andu sisters brothers ni megutonyera kihiko kiaku riu ri ugakora riu kwi maundu muthuri wanjia kuheo tondu ni etikiria andu angi maingirire kihiko giake ni etikiria andu angi mamuonagire mutumia wake mutumia ni etikiria atumia angi mamuonagire muthuri wake hau niho riu mathina manjia kuingira ma kihiko riu ugakora muraragia wega ni mwanjia kunyihanyia miario muthuri uroka tene ni anjia kwirwo ni athuri aria angi uinuka tene kai wi mutumia uingiranagia na nguku niki kai wathirwo ainuka nguku itakugiti tene ni mauga kai waikarirwo chapachi ndimenya na niguo nyendete chapachi riu karigwo atiriri wetikiria miario iyo ni kuga we ni wairigurira kihiko giaku nikianjia kugia na andu mangi intrude thiini bas hau no mathina manjagiriria communication ikanja kurengeka mathina makanjia kuingira muthuri uratiga gia kurio agoka atigite tondu ari andu angi etikiritie mamwathagire kihiko giake kana mutumia hema hari andu angi etikiritie meke atia hau no riu ukoraga mundu arendete ni watiga kumwenda muraragia communication yanjia guthira ujagie kuria kai gwikite atia na ringi we no wetikiritie andu angi meke atia oguo third party no ri mundu ucio ni amba gukorwo keen na akamuobservera haraihu amenye to weakness mundu waku ri akinya tha aceragirwo niki agathio kahora arorete to weakness twanyu tondu angigakinya third party angigakinya ati ni kumwahurania ri gweciria ni ati njiganu ni amuhingukiire ithe ti aya meguku maybe one partner so how do we avoid that party? Tuku avoid na njira ya riri
Tariu ona riria baruthi muici araia handu ri ndaiaga uguo ati akihituka akona atue muci ucio iye ni akoragwo achunguzite wega muno ringi agakorwo ari thiini wa timu iria yakaga koguo ni amenya haria mekirire icuhi bedroom ni ha mangitua yes kana karayas na andu aria me thiini kosa riria kambuni iraiywo ukoraga hena connection nene muno ona kana riria mabengi maraiywo koguo no wega muci waku kienji guthuka ri tamba wiciria atiriri ni connection iriku ukoretwo nacio ni miici iriku ukoretwo ugicera nayo ni amakoretwo magikuhunga ndeto cia gwaku ati magikuheaga information muthuri acereirwo ona na ndugu nao ona akoragwo kirabu kina ona maceraga na ng'ania riu ona na muthuri wa ng'ania no nake ena mutumia ungi abomenye atiriri acio tureta miciri nia taborenge ndugu cia andu acio nigetha urore ka muci waku ni ukurugama then hindi iria ringi muthuri agiuka ni okaga ringi anogete na kana no oke na stress cia wira-ini kana ni athomeirwo ni boss oke ru ngoro inamite oke na ngatheti anji guthoma ngatheti ni wega kwamba kumunderstand ringi ni okire na maundu ta mau ni wega kwamba kuona ati ethireti hariwe ati niwe uratuma riu behave uguo ni wega kwamba gutua matua mana ihenya na tariu he handu tuma mahoya muhunjie kugaga atiriri ni ahuthiraga tumai twiho kuhe atumia mutumia ukamwira uria mahitanitie na muthuri wake ri akamuhe tumai akamuhe muthuri waku aguthagutha murango ri ukunde na ndukamerie no tinde na tumai tu na ndugatue na ndukamerie kinyari thitoro wona thitoro ri hindi no umerie kana utue na ati ni mageretie na makona tumai tu ni tureka atia ni turawak na tutiri na kindu turi ndukiige tumai nyumba mutumia tondu kanwe niko gatuma ringi uguthwo ringi kuharagane ringi gwakane ndukiigire tumai we ugakunda ona acereirwo ugakunda ugakira tondu gukira ni gutuma muthuri anyihe muno ungikira we muhitirie muthuri ni anyihaga muno na akaigua sorry nyingi muno no ukigeri kumu attack tondu ni akuhitiirie ndangigitikira umukire tumai tu ni twaguona gukundwo na riria mundu aroimira na gukubara tondu riu bara ndiramenya kana bara ni iya boni kana ni tumai tondu riri ndoi kuri andu mathia mahingurite matu mao mothe arenda tu okire uri igua ouru no gakora urenda ouru na ringi angiona marakuhe ouru ri marenda ume muci ucio waku nigetha nao meke atia macoke kuo tondu muthuri uyu ringi na demand na kou koguo ta wirute gukunda tumai ugakira ona gwakana ugakunda tumai ugakira worio kiurio gacokia na thayo kuni kuo gukunda tumai tondu ngwiciria atiriri andu ingi mathie barari ni ugukora biu we ni we muthuri waku tu mugitindaga nake we ni we mutumia waku tu mugitindaga nake no wetikirie kuhingura gutu gwaku makinya wi barari mundu uyu ona ni uramuthikiriria muno ri akongerera matuhuhu magakuruta gwaku kana ugacoka gwaku ukinegenaga so ona ngatukumagurira nginya earphone nigetha mundu aumagara ri akaiguaga uturwimbo twa muthuri wake akaiguaga ciugo cia wendo cia muthuri wake akaiguaga maundu maria mega muthuri waku arakara ri kunda mai ugakira muhe time a cool down na wona wakira riria emurakaru acokaga thi na agagwita my dear na agakwira sorry ona ko kiugo kiu ni kiritu muno kuga kuri arume agakwira sorry no angikondo gukunda mai hau niho makofi maumaga tondu ni tukwenda kumenya bara ciumaga ku muthuri ndangigutha mundu atamucokeire somanya ongerera ndagika imwe njuge atiriri okay njugire atiriri muthingi wa kihiko ukoragwo wi thiini wa maandiko ona utaro ona uria batie guikara nginya murire tiga riu andu mecere mamenyete kuruga biblia yamenyete kuruga tene andu ni mamenyaga kira gituma kihiko githi na mbere thiini wa thaburi imwe ri Psalms 1 ungenje verse 1 ri iranje wega kauga atiriri kurathimwo ri ni mundu uria utarumagirira mataro ma andu aria oru na utageragira njira cia ehia kana akagwatanira na andu aria matatite Ngai ati mundu uria
kurathimwo ri ni ucio utarumagirira utaro wa andu aria oru hau niho thina ri micii irathuka ni utaro mutumia watigwo mucii mwatinda nau ni utaro ri kuthiro kihunga na ku barabara-ini urathie kuronie muthuri ni taki ni ndangijika ndange nawe wathi ku practice gwaku nawe gwaku ukamomoka tondu wathie utaro-ini wa andu aria oru. Thaa igiri ndagika 19 ati we wendetwo menyerera ngoro ucio mukwendi tondu ti aingi matimenyagirira na wona wamirekia gukona ngoro teo tondu gukiri andu monagio wendo na magatake advantage both men and women niguo ugakora muthuri waku ni mwega kana mutumia waku ni mwega no ugatake advantage ati ona wacererwo ndagakuria ti wakuona ndanjuragia nginyaga hau anjikirire tumai ihenya babu so you're taking advantage kwina ugwati ni tubatara tumenyerene niguo barothi ndina ndawa ya riri ya mutumia nigetha ndakahuragwo na kihiko giki nigetha gitigathire andu ni mamake ihiko ciao busy andu ere makorwo me busy ni aido ya mundu umwe ni thukagia kihiko tondu hindi no uraheo matuhu ukerwo na ngania ekaga ni tondu nduri undu ureka ungikorwo wi busy ri ndungikona time ya kuheo turugano koguo we muthuri uga mutumia waku ndungienda arute wira nawe kihariri gutura urihite tondu riu riukaga ukaheo matuhu agakugia agakwanangira mbia yungimuiga busy yungimukipu busy muhe freedom ya kuruta wira nigetha mucii wao urugame tondu kiugo kiria tuguthamagirwo thiini wa Proverbs ungithoma Proverbs 30 na 31 uthome chapter icio icieri ni ugukora mutumia aringiriirio muno gukorwo ngatha ni umagaraga ni arutaga wira ona imagine nginya ati merikefu yukaga ikuwite containers ciake ni ta atumia aria mathiaga thi ciana nja kugira mirigo atumia acio ni marariririo muno haha makerwo ni ngatha tua mutumia waku ngatha na bara ni guthira invest kiria urenda kuona thiini wa mutumia waku invest kiria urenda kuona thiini wa mutumia waku ako ukwenda kugambagirirwo agiikare aido empty debeli agiikare nyumba empty make a lot of noise yes reke akorwe busy mumbirire mawira hingura ako ni handi ata muhingure ta ithatu na manage na weherere na handi we wige mpesa umuigire mpesa umuigire ndwi yani umuigire Equity umuigire ma ereki oguo oguo no yuri umuigire Equity agent maundu maingi umbirire hau ako oguo erekia giti kiria nawe okerekia kiria ri murione na mugithi gwithamba mukome etiguo mumbirire wira mumeki busy ukigirira sheki ciaku hau nake akaigirira sheki ciake hau iria mukari hana rucio ati arakinya hoine akambi gwika mathabu muraririria atiriri rucio ndirariha cuma ndirariha miberethi ndirariha mabati nawe ukamwira na kuria nakuo director ri wi director munene handu hana kambuni-ini nawe ukamwira progress ya maundu maku na ni mukwambatiria ataiguaga mutumia waku arathi gucemania na director brandi yes makiaria biashara yes ni mukwambatiria standard ya muturire wanyu okay Mr. Mumenya ndukirigie nduna twina ndagika ithatu ri no hoto gukwingira horo ici ithatu yes ndireciria riri tukenderea tondu ona tutina kihutia kiria gituma mundu ahurwo twamba kurora wendo uyu na haria riu uka guthira ni turikinya ho na tuone riu niki gituma guoko kwa iguru kuguthe mundu uyu o toguo mandiko mekugaga ri mandiko mekuita muthuri we ri ni amwihokete nona nikuga atiriri mutumia uyu aumagara ri athii gwithukumira ri muthuri ni amwihokete ndari na meciria moru tondu ni mutumia athii kuhangira family uguo ri korwo Ngai no ateithia andu wendo uria wakiambiriria uture na andu maririkanagie wendo ucio na makehitania mehitwa ringi na kiwonete giki agiture gikiega Ngai ni gututeithia muno ni turikinya hau tuone ati niki gitumaga value ithiragira ha kindu giki ari kiega gigatuika tikiega otherwise thank you muno barothi ni twakena tondu wa kibindi kia umuthi na njira muthikiria thengi ni gututhikiriria Ngai arohe muthikiria utuko mwega nginya hindu gitukonana Ngai aroturathima. Okay, thank you Jane. Yes na ni ngucokeria ngatho kwi muthikiriria wa kigoco ucio ucagurite mitambo eno mihurani Mombatha Naikuru Nyeri kuria guothe mitambo eno iratukinyia
thengio nĩ gũcagũra mĩtambo mĩhũrani. Mũciĩ waku nĩ ũkũrũgama, mũciĩ wa ciana ciaku nĩ ũkũrũgama nĩ tondũ wa gũcagũra barũthi wa thayũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Njoke njuge tũkoragwo mwena wa Rũirũ, ũngĩenda gũtwarĩria mũthikĩrĩria no ũhũre namba ya 0720 560 892.